Tabarĩra ya Wathireku ĩingĩrĩte mwena wa Wangige, Nyathona, kauntĩ-inĩ ya Kiambu, na gũkũ tũroria graduate wa irimũ Wathireku. Nĩ ngenete mũno nĩ ũndũ wa andũ Wathireku, na mokĩte gũkũ nĩ tondũ wa mwana wakwa wĩtagwo graduate wa irimũ. Irimũ aumire gũkũ mũciĩ kwĩ mweri inya, mweri wa kenda, mathaa ma 3:30, agĩtwĩra athiĩ kanitha. Na ngĩmũria nĩkĩ gĩatũma irimũ ũthiĩte tene ũguo, akĩnjĩra nĩ arathiĩ gwĩka practice kanitha. Hĩndĩ ĩrĩa aumire ndacokire, na nĩ ndaikarire thikũ ta igĩrĩ ngĩmũhũragĩra thimũ. Thimũ yake ĩgĩcoka ĩkĩhorio kwĩ mweri mũgwanja 6:00 cia ũtukũ. Ũyũ nĩ mũrutwo ũbatiĩ gũkorwo agĩikarĩra kĩgeranio mwaka ũyũ. Nĩ mwana wakwa wa gatatũ wa kairĩtu. Rĩu irimũ nĩ mũrutwo wa form 4, na Wednesday ĩyo athire, Wednesday ĩyo nĩ akuire mbeca, na ngĩmwĩra na agĩthiĩ ndakĩrĩha school fees, na akĩndehera nginya rithiti. Koguo rĩ, mwana ũcio ona okorwo nĩ abangĩte, ndarĩ niĩ nyonaga ndarĩ na mũbango wa gũthiĩ, tondũ mbeca iria ndĩmũheaga fare nĩ ndonire change yake indo-inĩ ciake. Koguo mbeca ciake ndakuĩte tu 80. Gwathire atĩa mũkĩmwaga? Ndĩrarĩ na mbara na mũndũ, na tũtiahĩtanĩtie na wairimũ, ona akiuma gũkũ agĩthiĩ kanitha. Aturugĩire cai o wega, agĩtwĩra, akĩnjĩra na kanua gake, "Mam, ndigũthambia indo, ngũka gũthambia indo ndauma kanitha." Akũra ũguo nginya ũmũthĩ. Mageria mao ma kũmwetha matirĩ mararehe umithio oro wothe. Niĩ ona nĩ kũmaka ndamakire athiĩte, ndarĩ athiĩ akarara nja, ndarĩ athiĩ akarega gũcoka mũciĩ. Ngĩhũra thimũ na ndanjoeire, ngĩmwandĩkĩra message na ndanjokeirie. Sister yake wĩna gũkũ Saudi ngĩmwĩra, akĩmũhũrĩra thimũ, ndacokirie message. Gũtirĩ mũndũ ndacokagĩrie message, rĩu nĩgetha thimũ ĩtuĩke nĩ yahora. Hau tũkĩoya ikinya anene mathaa 24, tũgĩthiĩ tũkĩripoti Kĩng'ero. Na twaripoti Kĩng'ero na tũkĩoya ikinya rĩa gũthiĩ na mbere na kũmũtrakithia thimũ yake. Rĩu hau nĩho thimũ yake yonekire yahorerio kahawe ndani. Na thigari ikĩnjũria kana nĩ kũrĩ andũ aitũ. Niĩ ngĩmwĩra andũ aitũ maikaraga Embakasi, kahawe ndani tũtirĩ mũndũ. Andũ aingĩ maikaraga Embakasi na Utawara, no kũu kahawe ndani gũtirĩ mũndũ. Hihi nĩ mũndũ ũhana atĩa kũrĩ ũrĩa ũngĩmwona? Wairimũ aragia kahora, ndaragia egũmĩire. Na Wairimũ ena magego ma hwaiti, ena ũthiũ mwaramu, mũtwe wake ahana tarĩ wa raundi ũguo, no ena njuĩrĩ ya kĩgombe. Nĩ ekagĩra mĩbuto na nĩ ekagĩra nginya nguo, na nĩ mũkuhĩ. Maitho make nĩ matheru, ena maitho ma hwaiti, ndarĩ na kĩrema ona kĩmwe ũthiũ, tondũ akĩrema magego na mothe. Kĩrema ndarĩ tondũ nĩ etigagĩra mũno, tondũ augaga nĩ endaga gũtuĩka thigari, ona thwiti ndarĩaga. Koguo augaga indo ciothe ndangĩenda handũ arangĩa kĩrema, ndarĩ kĩrema. Na nĩ mũkuhĩ wega, ũkuhĩ keho, ti mũraihu, ti mũkuhĩ, ehaga gatagatĩ, nĩ chocolate. Aragia Gĩkũyũ, aragia lugha ciothe, no arie Gĩkũyũ, no arie Gĩthweri na Gĩthũngũ. Na ndaragia egũmĩire. Ti mwari. Thĩinĩ wa ciana ciakwa rĩ, niĩ mwana ũrĩa ingiuga gwakwa mwana ũrĩa mũhoreri nĩ Wairimũ. Wairimũ ti mwaria, Wairimũ ndarĩ inegene na mũndũ, Wairimũ ndũngĩigua maharanĩte nginya na ciana, na handũ hothe twanaikara mburoti, Wairimũ ndarĩ aharana na mũndũ. Wairimũ aikaraga ekirĩire, ona ũngĩmũhĩtĩria nĩ hinya mũno wone agĩkuonia. We cukuru Wairimũ ti mũkĩgu, tondũ nĩ ndĩramũrehire, ndĩramũcenjirie agĩthiĩ form 4, na arathomagĩra Sagana, Kirinyaga Girls. Kuma rĩrĩa athire kũu, ndirĩ ndetwo cukuru mahĩtia Wairimũ ekĩte thukuru. Ndirĩ ndathiĩ cukuru ngerwo nĩ mwarimũ Wairimũ ekĩte, ndarĩ aingatwo atĩ kaũndũ ekĩte. No niĩ rĩrĩa anjĩrire ndegũthiĩ kũu rĩ, ndahanĩte ta itarenda kũmũcenjia. No nĩ ndaririo nĩ andũ aingĩ mũno, ngĩrwo ndiramenya kĩrĩa gĩatũma mwana ũcio ũgĩ acenjio cukuru mũcenjie. Niĩ ngĩkĩona no wega. Cukuru yathomagĩra ndamũtwarire form 4, na ndamũtwara kũu wĩ haha Kĩnoo, ũtanakinya Kĩnoo haregeni. Haregeni wĩ hau ũguo wĩtagwo St. Michael, na ngĩmũtwara kũu, na mwarimũ ũrĩa nĩ twaririe mũno nake, tondũ ona nĩ amakire mũno, aigua ndaroneka. Hihi mwĩciragĩria nĩ atĩa gwathire na mbere? Matigwo na youth rĩ, atĩ aumire na thimũ, akĩaragia na thimũ. Rĩu niĩ hakiri ciakwa cinjĩraga atĩ kana nĩ gũthiĩ athire, athiĩ kũrĩa agĩthire, akĩona mathaa nĩ mahĩngĩcana, agĩtigĩra gũcoka, tondũ nĩ akĩũĩ ha watho nĩ ũĩ 2:00 gũkinya ti hega. Hau hakũhika rĩ, ndikuga tondũ niĩ ndirĩ ndaigua na mũndũ,
Mairimo ni murata ni mwana na ni murata wa ngoro mundu maragia na mundu ukona mundu uyu ri kuringana uri anjiraga we kurekia cukuru no na Friday yo nigetha thie gwi Sunday Friday yo ni twaririe muno akomete haha gitini hwaini na tukiruga ngima twarire ngima muthenya ucio akinjira we kwanza ndirikane ni ararekia cukuru we ni atuika muthigari ni endete wira wa thigari muno akinjira uririkanaga ni ndaugire ngatuika muthiga ngimura utigeti hanini urikia bata ni uyite maxije njega å guo noguo twaragia nake akä njä ra we no nginya agatuä ka må thigari å guo nä guo akoragwo etä kä tie rä u andigagwo atä rä u kä oneki gä ake tondå nä agä thirie oro å guo akiuga ona okorwo nä niä agä tigagä ra må nä ahä tagia ona niä onake ya kå njoä ra thimå nä angä oire mwarä wa njina he hä ndä mwa njiguaga hårä two nä mami wao akinyä te acereirwo hanini no kuma hä ndä ä yo ndi ndaigua ä ngä na ithuothe wairimå harä a rä tå rä aciari nä tå ndicinaga ciana nä guo må tå rä re wao å gakorwo wä må kinyanä ru mä aka-inä ya thutha marä na mwä hoko nä egå coka na må ciä aratindaga kanitha nä horo ya kanitha kamera nä ararugaga kanitha kou cai hingo ciothe atirao no å mwenire kanitha ahoguo kanitha na må ciä kanitha na må ciä wamwega nyå mba e kanitha mwana å cio ona nä ndigagwo kä rä a gä atå mire andå a kanitha mage kå må kinyä ra kä rä a gä tå maga nä ndä mekuaga å ru må ro tondå nä gå kwenia kibe nä ndä makuaga å ru na nä ndä mekåagä ra na nä ndä mathåire biå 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 nä ndä njigua mandakarä tie mwana å cio arahå raga nguo å kona nä etwo haha akanjä ra mamu ndä kä rie nguo icio agathi kanitha atä athi kå ruga cai mwana å cio kuma rä rä aumagarire å guo ndiä ndona må ndå wa kanitha ä no okete kå ria mwana å yå athire kå ithuä rä a twathiaga kanitha twä yuthi å ngä agire Sunday ya mbere na ya kerä no nginya å ngä ethirwo kanitha ä yo ä no evangeli ä no mangä ra batire gå thiä kä batithio marä raga mwana å cio ethe ngari mwana å cio rä agoka akanjä ra mamu tondå nä wakoragwo bara rä ndå njethere ngari niä ngamwä tä ria ngari makorwo nä kä batithio hä ndä ä ngä mbandå marathiaga yuthi gå twarwo andå atå mwo rä akona ndangä hota gå thiä kwaria na andå a bara nä niä ahokaga kanjä ngathi ngamwethera ngari andå nä maragia mä ario mä å ru igå rå rä giä må ndå ä ndä a må ndå nandå no matingä menya ho å kaigua må ndå agä kå rä a gå ko tamakaga tikå maka må ndå atamakaga ngä be å menye gå kå tå rä a kombori gå kå tikuo gwitå koguo ä ona ndå rä hä ndä å ngä uga atä tondå mwana å cio nä athire we ndå å gå ikara o å guo no nginya å rä thiä cukuri ciaku ona ndä na ciana ingä ndä na kahä kau ndä na kahä ka må irä tu koguo rä ingä monia atä rä ndä ramaka ä rona ngå korwo bandå ndä nä ngwä kä ra rä angä stress ici nä cio ciugo ciao kå rä mwana wao graduate wa irimå wairimå wä harä a å rä niä ta mami wanyu no nyenda gå kwä ra atä må ndå nä acokaga na må ciä na må ndå ndathiaga oro å guo ingä kwä ra o harä a å rä o harä a å rä å menye nä watå tigire na kä mako tondå wacomokire oro å guo gå tirä må ndå mwahätanä tie na å gä twä ra wega må no wathi kanitha na å gä thiä å gä tå tiga rä u tirä na å ru nawe na gä korwo ndakå hä tä irie ni yakwo nä ndauga nä cori na ndä ngå rekeire marä a mothe wä kä te mwana wanyu araraga angä gwä ta njä raraga å tukå akä njä ra atä nä å ragå thagå tha må rango ngokera ngarora ngona ndå rä ho krizi araraga å tukå agurumå ka kanjä mamu na cikä a wa irimå ngamwä ra kuna mutu rä u ona aingaga må rango na ngahitha cabi ndakae kuma gå kå hingå rä ra athiä koguo harä a å rä å coke o gå kå må ciä tå tirä na mbara nawe ngai agå teithie tu å ke wä ke ngegeranio nä getha kä roto gä aku gä kinyanä re ririkani mami wanyu å rä a å gå kinyä tie haha ona andå arä a makå ä toguo tuonaga tå gä kwaga tuiguo twacokwo nä thayå ona angä korwo nä må ndå å rakuonia wenda å kä rä te hihi å rä a wonaga wendetwo nä mami wanyu no nyende å tå iguä re tha tu tå menye kå rä a å rä tå hå rä re thimå å ke nä tå gå kwamũkä ra na ngatho graduero wa irimå mĩeri ĩna ĩ rorete gå thira kuma waimagara gå kå kwanyu mwena wa må thũngå wa ngigĩ kĩa mbu na ndå rwamenyekana na kå rä a wathire nä å gå batara å coke na må ciä na nä getha wä ke kä geranio kĩa må thia wa mwaka mami wanyu ena kä ha kä ingä andå othe me thutha wakwa nä makå ä nothe matå ire moranagia å ngä korwo wathire kå coka na må ciä wathire kå graduero wa irimå coka må ciä njä tagwo Simon Kibe.